Thoko-inĩ ya munara wa mbũri ya Kimalel haria mũingĩ na atongoria arĩa nĩ hamwe na munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto magwĩkinyĩtie kũhingũra munara ũrĩa ũhanĩkaga o mũico wa mwaka. Kiari igongona-inĩ rĩrĩ Ruto augire rĩrĩ no ikinya harĩ gũtigĩrĩra ona njũĩ nĩ ciagacĩrithio na kũhũthĩka wega. Mimi nataka nikubaliane na gavana wenu. Mwaka uliopita wakati nilikuja hapa tulikubaliana sasa tuanze safari ya kushughulikia soko ya sawasawa ya mifugo yenu, na leo tumefungua hapa chini abattoir ya mawe, na baadaye mapema mwaka ujao tutakuja mambo ya tannery hapa Mogotio. Ruto nĩ eranĩire ũnyitanĩri na thirikari nene harĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na wĩra ũrĩa mararuta nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao o hamwe na kũmatia mĩhuko yao. Kama serikali sisi tumesema nia yetu ni mambo mawili: kuhakikisha kwamba iko chakula ya kutosha na kuhakikisha kwamba mapato ya wakulima inaenda juu, na tunahakikisha kwamba mambo ya value addition na agro processing na mambo ya manufacturing inatupatia kazi kwa mamilioni ya vijana wa taifa la Kenya. Atongoria angĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ arĩa nĩ hamwe na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago mathingata thirikari ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Sisi kama governors wa North tumeungana na kuna mambo machache ambayo tutakuja kwa ofisi yako kushirikiana na wabunge, senators na viongozi wote wa North kuleta hiyo matakwa yetu ili kuhakikisha maendeleo ya North Rift hii inaenda mbele. Na mimi nataka kuambia naibu wa rais asante kwa sababu hukuchoka since you become deputy president na ukashup leadership ya Kenya na ukakuwa the most senior leader kwa our community, ukakuja ku revive e-auction from 2013. Sasa tunataka wewe tu ukuje e-auction mara 3 kama deputy president, ya 4 ukuje kama president ya Kenya. Thoko ya mbũri ya Kimalel nĩyo thoko nene ya mbũri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na agũri maumaga guothe bũrũri-inĩ gũtũngana haha. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.